ndibikuja. Ino niyo biceri ikoretwo matura-ini matiganite gitaro gia gatagati ka bururi. Kai gakuremera ni ukwenda tugukue. Asa utikakue no mwakua ndo. Njohi ngananie ikioha makiri ma andu. Uhoro wa kiehari nikoretwo igicagura miaka, rika kana kuria mundu umite warika mutondo-ini wayo no hinya kwihatura. Angalia ndio hiyo inaenda juu. Kuma thirikari yambĩrĩrie kambeni ya kũhukia njohi ngananie, arĩa makoretwo mutondo-ini ucio marauga nyota nĩ nyingĩ matũra-ini na matigĩtwo matarĩ na wĩki tiga gũtigana nayo, no thogora wa kũrekia kĩndũ kĩrahanĩtio ta mũrata wa hakuhĩ ti mũhũthũ. Thank you. Wagatano kiroko itura ria Karunga gicigo kia Umbunge kia Laikipia ya Ithũĩro. Maana mlango ni pana. Turatungana na anake aya aria kwa ihinda makoretwo mutego-ini wa ũnyui wa njohi cia ibango, makiuga ni amwe a aria mahutĩtio nĩ itua ria thirikari ria kũmĩhukia, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie John Ngera ũrĩa nĩ mũhunjia kanitha-inĩ wa PCEA ambĩrĩrie mũtaratara wa kũmaheaga thubu na mataro o mũthenya wa gatano. Nĩ andũ aingĩ mũno magereire gũkũ tũtiagĩte andũ more than 20 matigĩte kũrĩ mĩciĩ icokanĩrĩire ta mĩciĩ 5 tumagerire nginya atimia morĩte marĩ kũraihu magĩra tukahũrĩra atimia na akorwo mamba kũrĩ sister nini macoka maigua nĩ acenjetie tukamagĩrĩra koguo na gũcokania mĩciĩ 10 nĩtũkũigua rĩũndũ mũnene mũno. Ni nĩ ngeretie na thaici ndinyuaga ũrĩa ndanyuaga. Ni ndanyuaga biũ. Ndanyuaga mĩthũ ĩkarega ndare. Kwarĩ kũru mũno. Kuiyo nginya kurara nja ndu maundu maingi bara. No thikũ ici nĩ nyonete bara ndirarũa bara. Ona kwa ndikĩmĩtigĩte nĩ hotete kũmĩpunguza tiria ndagĩkoragwo hau before. Ndĩrathire mĩtigĩte tondũ rĩu ndĩrakĩona ndĩ sober. Maugĩte ti rũgendo rũhũthũ amu gũtigana na njohi o rĩmwe mĩĩrĩ yao ndĩkoretwo ĩkĩmatwarithia wega mũno. Wacha rĩu nginya ũgĩkoma ũguo ũkamba ũkaigua tarĩ nginya na kũrota ũkarota iroto njũru. Mũndũ agĩnjĩtĩra ndiramĩnyonya ĩyo. Njĩtĩra thubu tũthi tũnyue na tũrĩe tũmatumbũ hau hatirĩ na ũndũ ũngĩ. Kũng'ara rĩu ndang'ara ngakorwo atĩ rĩu hakiri ciakwa rĩu ndamĩaga ngaigua ndarakara. Matura mangĩ gĩtaro gĩa gatagati rũgano no ta rũrũ ta ceceni ya gũteithia andũ gũtigana na njohi mwena wa Kiambu. Ngaigua rĩa itanyuĩte nĩ njigua mwĩrĩ ũkĩtetemeka no ndageria kũnyua hanini ũguo ngaigua mwĩrĩ nĩ wakatia no waruga no atiga kũinaina. Kona mũndũ nĩ anyitwo nĩ conversion kau nĩ gathitima, ukona mũndũ nĩ anjirie gũthigina ũguo, ukona mũndũ nginya ndarahota nginya kwaria, ugakora mũndũ nginya nĩ agire coordination ya mwĩrĩ wake. Kĩona ndirakĩmwĩra nona rĩu nĩ wambĩtie kwagĩra mwĩrĩ. Ona gũtuĩka mũndũ ũcio nĩ aroneka ta arainaina kaũndũ, ena kaũndũ yani ũroneka ta arĩ gathitima karamũnyita. No wamũria akwĩra atĩrĩrĩ, no ingĩtiga kũinaina no nyuire gacoikani. No rĩrĩa oka rĩu ta haha ũkanyua gĩkombe gĩa thubu. Nona kaundu kaya nĩ karathi kahũrahũrĩtwo ũguo. Keno kaunti ya Murang'a turakorana na ndagĩtarĩ Chris Wambui kuma HealthLink akiuga dalili cia kũrĩo nĩ mũtwe na kũrĩo nĩ nda nĩ imwe cia dalili iria arĩa makoretwo mũtego-inĩ ũyũ wa ũnyui wa njohi ngananie makoretwo nacio magĩthiĩ gwetha motungata ma ũrigiti. Instance thundũro yũkanagia na challenges nyingĩ tondũ already nervous system yaku nĩ yakorwo ĩtarĩ na chemical ĩyo ugo ya njohi ugo kana ethano ugakora mwĩrĩ waku ũndũ wa mbere nĩ kũinaina shivering, ugacoka ugakora mũndũ nĩ agia gũkorwo na severe headache na most of them magakorwo na nginya thĩna wa high blood pressure. Ugo nĩ wega thirikari ĩgakorwo ĩkĩoya initiative ĩyo ĩgagĩkorwo nĩ ĩramahũra mũno ningĩ tũkorwo nĩ andũ aingĩ nĩ makua in the program ya gũkorwo tũgĩsanitize rũrĩrĩ rwitũ. Augĩte gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa andũ gũgio mũthemba wa ithano nĩkĩo gĩkoretwo kĩrĩ ũgwati mũnene ũgima-inĩ wa mwĩrĩ gatagatĩ ka andũ acio amu mwĩrĩ wa mĩmenyera nĩ hinya gũikara ũtarĩ nayo. Tarĩu ngĩrora rĩ ũrĩa njohi ĩkoragwo ĩna raithi noguo ĩkoragwo yongereirwo ithano nyingĩ. Uguo nĩ kuga atĩ ũrĩa ethano ĩrathiĩ yongereirwo uguo noguo effect cia njohi ĩkoragwo nyingĩ na noguo addiction yayo ĩkoragwo nyingĩ. No ta mũndũ ũnyuĩte juice ĩtarĩ nyingĩ na ũrĩa ũnyuĩte nyingĩ
Ugo concentration ile ni ina effect nogo higo cia preference ciaku cikuremwo kuhura kuruta giko kiria kingi ugo nogo addiction igukorwo nyingi addiction yukaga ati oria thakame yaku igukorwo na chemical nyingi ugo nogo system yaku yambagia ku adapt chemical yo ugo ni kuga ati oria ethanol igukorwo nyingi mwiri-ini waku mwiri waku no ku adapt kurutaga wira through that ethanol ugo ni wega andu mahakikisha ati despite na nikyo koraga ati kwi mundu ukoragwo kuu na ni anyuaga njohi icio no ni anyuaga mai maingi muno no kaigwa effect ciake ni cioka slow despite ni ciguka no ciguka cicereirwo. Moretie thirikari igithii na mbere na kampeni ya kurua na njohi ngananie ecirie uria aria makoretwo mutego-ini uyu meguteithiririo kung'ethanira na moruru ma gutiga kindu miri yao iramenyerete ta murata wao wa hakuhi. Kaundu kau ni kangenetie muno tondu ona ndiroria igithire nigetha ona kau kanini mundu eciragia ati no akanyue ri kage tukinyihagia njohi ri ni tugeria kumenya atiriri the reasons tondu challenge ya kuhurana na njohi ni kumenya gitumi kia andu angi kuingirira njohi from kumari ndalorira program ya addiction orakora andu angi mena wendi wa gutiga njohi challenge ile iho ni the program ya gutiga njohi kana kuria mundu agugithi gutirino program yo kahora no gakora atiriri cost ya igakorwo a bit expensive no ni wega tondu twagicokeria thirikari ngatho tondu ko yare makiingirite initiative teyo ta gukomorana na njohi ithire ka muzinga ugumage 5,000 mu na ruto bado nginya ruto ni atukenetie muno mena Gachagua niko nina njohi iyo na ni wega muno iu andu anyahuru twauga ni cidai ndagitari kurathimwo. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Njenga wa Wambui.